ngikiumira guturia maruri ngikigiriro moko ngikihirwo hinga maitho ni ndikikwira uria gwati Thengio muno mwiroreri wa Kururia TV ni njitagwo Jojo wa Kamau na ngwiraga ni kuka chonjo ka majonjo gaikuririkania o ringi aiko ni muthenya wakwa mbere gukinya guku kanyamu kare ndigekiritwo haha kandikitwo subscribe ndikana ukorwo gikahinya na weko ukoragwo subscribe na muthenya wa muthi o ringi turarekondera kundu gwitagwo Race Garden ni kundu kwega makiria gutafania magongona wina uhiki wina birthday party wina hihi picnic kana hihi werenda gwikira mundu wa propose na oho makiri na social hall kundu wa gutafania mishamanio ni kundu kwega makiria kuhoreire wega mariganitie na cukuru munene wa NIBS thini wa barabara ya Thika Road na wakirora ogwo ngihana thakarite makiria nyenjetwo ni kinyuthi gitagwo VIP kinyuzi kiri haria mwena wa Ruiru macerere hau mahurire na benwe kiri hau na yo githio githakare omwoyo wega wenjo wega uhuro kati uthakare na weko go makiria ndungitigithia na thogora wao ni mubashirire wega na muthenya umuthi twina rugano rwa mwanake hihi rugano hihi rwa kuhutia ngoro yaku rugano rwa kumakania amwe aratutariria uri hihi agicemanirie na pastor mwena wa Githurai na maundu hihi maria akigereire mwena wa Githurai na oho thini wa muci wao anakorwo hihi na maundu ma magigi ni rugano hihi tuko tugithikiriria guku gwa Kururia no mbere ndaya tuko tukinyita mugeni witu muthenya umuthi ugeni akorwo agitutariria na agitwira agitagwo atia na akiumite ku karibu sana nyitira ici 10 Thank you sana. Wewe ukireo mwithi. Ndenda rore kamera iria na ukorwo kigeithia mwiroreri na ukimwira witagwo atia. Thank you muno mwiroreri wa Kururia TV ni njitagwo hamaretwo ma M-Pesa. Ma M-Pesa. Ma M-Pesa njitagwo John Ndungu wa Muriithi na mawira ni MC Clash ndawira wa MC magongona-ini mothe maria uhiki uthoni birthday party o hamwe na irabu na maundu mangi maingi MC Crash riu ndio tuko tukiraniria na tukimenya atiriri thabari yaku ri ikoretwe hana atia kuma na gicagi-ini ndagiciarirwo ota ciana ringi na ngikererwo no ndakinya form 2 no ho mathina makwa mambiriirie waciarirwo ku twambiririe hau ndaciarirwo kundu gwitagwo Laikipia Nyahururu kundu gwitagwo Marumanet o kuria mukuragia ki tukuragia irio nyumu ngano na mbembe ogwa wakinya form 4 ri warirwo ta ciana iria ingi kuma class kuma primary school muturire wari mwega no ndakinya form 2 no mathina mambiriirie tondu my mom ni akoragwo akirima kamugunda hau uria aciari makirima tunyeni twa kwendia ku icagi-ini tuthoko twa icagi-ini no ni undu wa guitagiriria mai hwa-ini ni akigucirie heo kuguru agucia heo agituika ni agucia heo gutiri undu angika hau no my father abire akiana ta tutiganiria agithie athie tukihana ta twacoka muturire thutha mathina makiingiha school fees mami ni arathinika ukona agiteceka tondu ni ora struggle na baba athie he ciugo ugire we ndahikitie kionje aguo niguo ciugo ciake cia muico augire ndahikitie kionje na agithie na akihikia mutumia ungi no haria aruta wira hatiare haraihu na mucii witu tondu ni rimwe nitwathiaga uguo tukamukora wira-ini no amurora ahana ta mundu ufugitio tondu amurora akona ta tari akuona ru baba ndakumenyaga ni arakumenya no ru ndarakuricognize ta mwana wake na ni nie mukuru koguo ngakorwo ngigirika ni undu wa nginya ciana ici cia thutha tondu witu tuciaritwo turi atatu mona ngigirika na mami akigirika ngona makigia kiaha ndathie taringi ndirenda ona ni cukuru no amenya cukuru cia icagi-ini gutiarihagwo mbeca nyingi ndathi kumutia school fees ukona rimwe ni akunengera 200 ukarigwo 200 kana ni kuria kana ni gutwara cukuru no I thank God ni ndagithomire na ngithurana na mathina uguo gutira cukuru guthie ibarua na ngikirikia nginya form 4 nyembe ngutinia hanini ri baba wanyu ri atiga mamu wanyu niki auga tondu riu no na ni ambia guthua kumana na hewe iria agucirie riu ciugo mutumia ucio I think hanite ta muroga tondu arutaga nduka ithatu next na haria arutaga baba itu ni fundi wa nduthi koguo mutumia ucio atumaga itambaya hau itambaya ici tumagwo cia na tupiro na mututu twa gwikira piro na riu ngucokie oho ri thutha hanini mamu wanyu ni mahotete gukorwo makiaraniria na baba wanyu kana uhoro ucio no athirire for now
gutiri kwahotekeka nginya umuthi uyu no Ngai akire gitini taringi ni kurikiagira nawe muri muhota gucamania na your dad riria ndathie gicagi ni tucamanagia na rimwe ukona rimwe ni tara kumenya rimwe titara ku recognize koguo kuma hindiria baba wanyu matiganire nake kana hihi mukiundu kiu kiumiririe ri ukoretwo ureretwo baba wanyu atariho ndona ciana icio ingi cito ithatu na ndari recognize horo face yanyu kana kumumenya rimwe ni hakorwo he haritu guthii kumu face tondu ni uthiaga waririkana story iria ukarira maithori relative kana aria maciaranirwo na baba wanyu ri mari magirihi gutuithania kiundu giki acio ndingiuga ni oru ni mageragia gutuhiukia ni mauga turi omo a family ta my uncle ndimucokerie ngatho muno ni ageragia ku recognize na ni ageragia kwariria baba muno no riu for now kindu mwaka umwe muthiru turona ta aracokereria nomo warikia form 4 ri wathire nako arikia form 4 ndaikarire mucii meri iri ngietha fare ngioka Nairobi uyoka Nairobi Nairobi woka wira kana woka gwika atia ndoka guikara gwa cousin yakwa anyonie wira wa matatu tondu atwarithagia matatu go ni utete matatu baru ni ndicihurite wira wa matatu hana atia by the way matatu ti muru no imagerio matatu we koguo ni utunya aboti ni utunyanite mbeca asa tigutunya na tutunya ukaga gucokia change ni kuriganirwo marigana customer ni kuriganirwo tutingiriganirwo kometia no ni kuriganirwo mariganagirwo tondu hena customer wanandigira ndigirwo ngiri maita maigana ona ukawea ndugicokia angaga Ngai wa muya kirathire customer ucio tondu ona riria matutunyaga onao tondu magitutunya rimwe na maundu magakiagirira bauga wira ucio ni uri challenges maita matatu wa mbere ni ume murango wa gwaku uingire murango wa bathi wae kuwa indo iria cikuagwo cia bara ta baji ukorwo wina excess ukorwo kinegena itagwo touting unyitwo twaro borithi wahetia murango wa borithi uthia igoti-ini huo murango igoti-ini ungiaga gu complain ukorwo ni fine wa hurwo ndugithiaga handu hetagwo industry area na ni ngithiite wathi industry area ndathire ngikinya kihingo-ini no riu guoya uria ndari naguo ni maundu maria ndaigua ma industry area maria mahanikaga kuu ndakinyira kuu tondu ndahuritwo fine ndahurira cousin yakwa ni aciareirwo gutuma mbeca koguo tugituika tu prefer gutwarwo industry area ndakinyio kihingo-ini niho mbeca ciatumirwo ni ndonire industry area na maitho guo kihingo-ini na ngiona kuu maundu maria meragwo ni tama tondu uria makororaga merogiri-ini ti kundu kuhoreru ukiruta wira wa makanga kana ucio wa makanga kana kuhura mbaru ri challenge iria nene wanahetukira ni iriku ni guikara gwa cousin yakwa ndo hingo ni ahikanitie riu tumaundu turia ndirakorire magika ri tuo mareka tondu ni mari anini hingo matiagite kana guthakaga na piro gite-ini gwikanire piro gwikira tukuo tukihoguo riu ndangikira tondu ndi kuu na riu challenge iria nene ndari nayo ndakiambia wira ucio ni ndaumenya ndabundithio ndaumenya riu challenge iria ari nene ni tuiritu turia ukuaga ngari-ini ni Sunday nduri wira twende kwako tunakanga na brother yangu nako nyumbani kiu nikio kiari challenge nene kaba muthi mukawa-ini munyue muri ainuke no kainuka wi muture muno no riu he muthenya umwe ndagwagira tondu cousin yakwa mutumia yake athiaga kanitha tene akauma ta thaa 2 agicoka thaa 10 nake cousin yakwa ari cere ni aguceragirwo guo ku ni gukandikonie guku nikuo gwakwa kwina TV riu ni kairitu sita no ikiringa thaa 11 guo ugacomorire ndikainukie tondu ndigenda maundu twana itagina na cousin yakwa kuhitania nahitania na cousin yakwa ndoka Nairobi uguo megithi gwitu ni kuri arihagwo yakagwo ni Jesse Asamido ni kurihagwo entrance 200 ndiagukire ngikora handu hetagwo Smorovira ndiakingira mugithi wa Jesse na entry ni free githirai na ndiraikara kwene gutiagikia ukuinuka kwao okuo kwa cousin yaku ndakorire kuhingitwo na gakonji gathi aikarire hau akindutira nguo akihurira mami kijira riu tata tuikarite no meri iri ni nie ni nogete wira wake no guthira fu guku guthira fu na nie ni nogete ngikara stage hau stage ha maguta hetagwo ha maguta githira 44 hau niho twacamanirie na DJ Smiles
ndakoretwo ngimwira ngoragwo ndi comedian tondu ndeka comedy cukuru uguo niho ndamwirire ngoragwo ndi comedian akinjuria urenda gucoka gicagi nini nogete onani ndenda gucoka gicagi akinjuria nguo ici ri wokite na iriku ngimuonia kabagi karia ndokite nako na iria hotete kugura no riu akinjira tiga urimu aria na kazini yaku niahete nginya fare tugithii tukiaraniria tukiguana na ningiona handu akumunyihiria maisha ri na ndirathukuma ri kaba safe gikomborera kanyumba ka mbere Nairobi abe ashigana kashiri ngirinya na 500 ngirinya na 500 tondu ndira save tondu ku ndirakiria ku ndiranyua ku na maundu mothe ndiragikirwo ku koguo ndirahota gu save nda save ndaikara ku mweri umwe ri ndaikara handu etagwo Sonic ndathi wira ri indo ciakwa ikiiyo riu no acoka zero ndacoka zero gutiri undu ingika no njokire gwa kazini yakwa nigetha hote kwambia ringi tondu indo mbeca iria ciothe ndira savete ciothe ni ciagithie kugura gitanda gas na ki ciagithie na muturire no wambire kundituhira tondu kumwira indo ni njie ndaragwitikia arona tari kuharora harire urendia niguo kuma hau riu ngicokia thutha hanini ndaingira Nairobi kwiragwo ungingira Nairobi no nginya ukaribishwo ngiromo gukorwo mwaka wirwo wambe ukaheo irwa ndiakire na bagi na ndina twaru tule mundu agikagirirwo gicagi ni ucio aingira Nairobi ndacukithio Nyamakima stage ya gwitu na nengera mundu wa troli ndane na mufuto utari na mihuko koguo nginya thimu ndaikitie hau mundu wa troli kuhura kona igire ithatu uguo ukimwaga umwagari tukaniro riu ngihana ta mundu wa fogoga Nairobi ne kuri thigari citagwo Rhino ciroraga idlers ciahuria ikuhuria cia Dora Central borithi itagwo Central ndaingira borithi ya mbere Nairobi kazini yakwa ndari aramenya kana ni nginyire no ni ekwiritwo na mami ndiroka na ngumuhurire thimu na to be funny enough ndiye hari arutaga wira ndiye stage ya Githurai ikoragwo ku ndanyitwo ndatoro Central Police Station kindu kiria kere kinene na ndukaneke maica-ini maku ni kuhenania ritwa ubini ndahenania kazini yakwa kinjetha borithi ciothe Nairobi Central Kamukunji thibitari Mosari akinjaga after thiko igire ngiorio ni OCS nini unafanya huku mara ni konyito ndanyitirwo ndoka Nairobi uguo kinjira uko no atu enyu ngihurira kazini yakwa tondu ndoe namba yake kinjurio turako mara ni ndanyitirwo ndoka Nairobi uguo kinjira wiko ni Central Police Station ndahanite ndi Central thiko igire tani ni munene ku tondu arefi moka makanyitwo makarekererio ndoria mena tukisto ni ni ndigitoro igoti-ini tondu gutirike mahitia ndinamo no hatire kundu ndakihata niguo riu ri story ndiri hau story Githurai ya 45 ndoka ri ndacamanirie na muhunjia mahunjagia bara-ini akihunjia handu agakiuga kanitha yake haria koragwo aya mahunjagia bara-ini mahunjagia mareha crusade tondu umite gicagi koragwo wi muhonoku hanini ndutigite kawitikio karia ri ngibuata kanitha yake ngiuga mundu wothe wina mathina mundu wothe wiriragiria gutonga oke kanitha yakwa ndimuitiririe maguta ndimuhoere riu waririkana thina uria winaguo thina uria ndinaguo na naigo ni urenda gutonga na ihenya njakire mami na ciana citu cigeikare maica mega citikana geikare muturire ta uria ndaikarire tondu wari muritu niguo ndakinya kanitha yake ria mbere kwari Sunday gwagithire wega ikigeithania ndageithania tondu ni akiugire ageni mokire mageithanie ngikigeithania akiuga thengi muno na mugeni mugicerage kaingi riu ni etanire kwi weekdays tiari na andu ingi uguo kwi weekdays mahoya maria magithiagwo ngangwataniro ngaki ndathire ni ndaiguire njihitie muno uguo no urona muhunjia akihunjia we haria thutha ukaigua tari we arera ndahoya kuma mothe mundu wothe ungienda gwitikira Jesu okay nyumire kana ndikaumire ndakiumirire tondu mundu hari karoho kagucagia mundu rio aigua kuhonoka karoho andu kahonoke kona ngoro igire honoka andu kahonoke ngikiumira guturia maru ri ngikigiriro moko ngikihirwo hinga maitho ni ndikikwira uria gwathire tondu is a sad story ngikwira uria gwathire tondu ndagwire gukiragwo mapasta ma Nairobi ni makire hinya ngikigwa ngituika unconscious undu itaremenya haria ndokiriire itoi gwiciria kwari gwake giti-ini riu hindi ino wi gwake ri wokira ni ukumenya ni ukumuria niki gwathi na mbere ni kwamba kufuga wiku niki ureka guku makanitha-ini ndokirire
ngĩkora itarĩ t-shirt na itarĩ mũbuto, na nyũmba ĩyo ndĩrĩ mũirĩtu, ndĩrĩ mũtumia, no ndikwenda gũgĩtengũra kanitha ũcio ũkĩrĩ kũ, kana pastor ũcio, no thank God gũtiakĩhanĩkire ũrĩa endaga. Na nĩ ũgũcoka ũmũrie ciũria ici nĩkĩ gĩatũma ũkire ũtarĩ nguo? Ndamũririe nũ ndehire gũkũ, akĩnjĩra ndĩ kanitha-inĩ rĩ, ngĩhoerwo rĩ, ndonire andũ othe magarũrũka magĩtuĩka ta nyoka. Ona ũrĩa wonaga tarĩ kĩroto ũguo, andũ othe rĩu nĩrona through ngoro, ngĩona andũ othe magarũrũka tarĩ nyoka, ndĩrona ciregaragĩria, rĩu nginya ngĩathirimũkwo tondũ ndĩrona andũ megaragarĩtie, ndĩrona kĩroto-inĩ rĩu andũ megaragarĩtie. Ndino ũrahoerwo? Ngona mũndũ okĩte rĩu aroka ũguo, mũndũ aroka ũguo. Rĩu mahoya marĩa marahoya mũndũ ũraigua makĩhoerwo kũndũ kũmwe kũraihu mũno, na araria na thiomi, koguo gũtirĩ kĩndũ ũraerewa. No rĩu nĩndanyitaga komwe tondũ ndĩ class, ngĩcokia thutha hanini, ndĩ class 3 nĩndathiĩte kanitha wa Korino na ngohwo kĩremba, niĩ ndarĩ mũkonyi. Niĩ nyĩmbo cia mabuku-inĩ cingĩthakwo nĩndĩraga ona ndĩ kĩrabu, tondũ nĩcinjokagia kũnene mũno. Gwitũ gũtirĩ mũndũ ũroha kĩremba, mami witũ, acũcũ, agunagu, gũtirĩ mũndũ ũroha kĩremba. Ngĩkinya form 1 ngĩkĩruta. Rĩu nyambe ngũrie atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩno wekora gũkũ kwa mũhunjia rĩ, hihi mũhunjia nake wamũkorire ahana atĩa? Mũhunjia ngwĩciria ndarĩ mũndũ straight, tondũ nake ndamũkorire ena ga vest na kanyatha, no matumbĩ araruga kũu. Ngwĩciria rĩu wĩthagathaga ngwĩciria nĩ kwĩharĩria eharagĩria, nĩakĩona tũgĩtũmĩre, nĩakĩona gacamba gĩtoero, nĩakĩona gĩtoero. Na ũhotire kuma atĩa kũu? Ndekĩra nguo, ndacoka nomo, nĩaheire maĩ, akĩnjĩra ndũkamake, ndũkaigua ũkĩmaka na ndeto ici itigakĩre hau. Ngĩmwĩra aca no nginya ikĩre haha, no nginya ikĩre haha, na no nginya thiĩ borithi na riboti. Akĩnjĩra aca, kaba ngũrĩhe na ici itigakĩre haha. Ngĩmwĩra niĩ ndirenda mbeca ciaku, nginya ũnjĩre gĩtũmi kĩa ũndehe gũkũ na ndĩrona ndĩ wika. Akĩnjĩra aca twarie ta athuri. Ngĩmwĩra thaa ici ndĩ mũtumia, tũtingĩaria ta athuri, thaa ici ndĩ mũtumia. Na maũndũ marĩa ũkwendaga gwĩka matiaringana na we na ũhunjia waku na Bibilia. Akĩnjĩra aca maũndũ maya reke makinye mũico na tũgũikara thĩ, ũke harĩa hetagwo Ngabestre, ũke twaranĩrie. No akĩrĩkia gũcoka na thĩinĩ ũguo, mũrathũkĩre ũrĩa ndarathũkire, ũkiuma gwĩciria Kipchoge ona ndarĩ athiĩ ũguo, ona ndarĩ ateng'era ũguo. Ndahotire kuma nĩ njigũthiĩ, ũmenye wĩ Gĩthũrai na kũrĩa thĩinĩ kũndũ gwĩtagwo Progi. Na kũu thĩinĩ Rĩu kuma hingo rĩ, ndiũĩ ndĩkũ, ndoire mũndũ wa nduthi rĩ, akĩndehe. Rĩu nĩ ũtukũ, nĩ mathaa ma ũtukũ, mathaa ma hwaĩ-inĩ ũguo ta thaa 4, akĩndehe gũthiĩ kũmũrĩha na thimũ rĩ, he ngoma wĩtĩkie ngoma nĩaceraga rĩ, ũcio agũtha thimũ, tondũ rĩu ũkĩrĩhaga nĩ kũrĩ na M-Pesa, ũcio agũtha thimũ akũra. Niĩ ndatukanĩrwo rĩu ningĩ, ũmenye rĩu ndĩ Gĩthũrai 45, rĩu no nginya ndĩrĩcoka Gĩthũrai 45.5 harĩa roundabout no nginya ũrĩcoka 44. Ndahũrire kagũrũ na nĩ ũtukũ, ndahũra kagũrũ ngĩgĩũka gwa kazini yakwa. Kinya ũmũthĩ nĩ story itarĩ ndamera, makũmĩmenyera gũkũ, ndirĩ ndamĩshare mbere gũkũ kwa Kuroria TV, ndirĩ ndamenya, ona my mom ndirĩ ndamwĩra. Oi ndokire Nairobi ngora ndĩ mwega, ngĩthũkũma. Rĩu my sister nĩwe ndambĩtie kũhenia, ngoragwo ndĩ ndagĩtarĩ, no nĩ gwĩkĩra gabuti karĩa ka nyama. Nĩ ũrĩtuĩka. Haya, MC Crash ũkoragwo ũkĩruta wĩra ũrĩkũ? Tiga ũyũ wa MC. Tiga ũruta wĩra wa MC na hihi ũkoragwo ũgĩtabania magongona marĩkũ nĩ kũthiaga? Nĩ ndabanagia maũhiki, ũthoni, corporate event ta cia stadium, birthday party, na magongona mothe ma gũkena na nginya mathiko. Nĩguo tũ MC nginya mathiko, tũka make sure no korwo nĩ kũrarĩrwo nĩtwathekia andũ mathiko-inĩ. Rĩu mũndũ wĩna passion no nginya ũmenye ũrĩa andũ aya gũkoma nina kĩeha. Nĩguo kũringana na rũgano rwaku ndarũthikĩrĩria ndawambĩrĩria harĩa mũciĩ, ndona rũgano rwaku hihi nĩ rũgano rwa kwĩyũmĩrĩria, mathĩna marĩa wagereire mũciĩ, ũgĩũka Nairobi ũgĩcemania na thigari, ũkĩoya indo ciaku, ũgĩcoka ũgĩthiĩ kwĩ mũhunjia, ũgĩcemania na gĩko kĩrĩa endaga gũgwĩka. Ndathikĩrĩria rũgano rwaku ruothe ndarũkomba-inĩ rĩ, nĩ ũhoro wa kwĩyũmĩrĩria
na kumenya ati future yaku no bright ndorore kamera iri ai ukorwo ukiariria muyuthi uria akoranite na mathina ta macio ukoranite namo ukorwo ukimwira ukimuhe kiugo ya kumumiriria muroreri wa Kuroria TV ungikorwo wi hau wanacemania na mathina ukagerera ruo menya ni kuri Ngai matu-ini ucokagia mundu from zero to hero koguo ndukanakue ngoro ndukaneyurage ndukanagie depression koguo wiyumiririe no twike njamba umenye rucio ni kuri rucio tondu okorwo ndiyumiririe ndingire haha handi thank you muno twakena muno na ndarora guoko gwaku ni ndona he kanyamu wandikite haha kiria ini ritwa riakwa MC Clash ini ritwa riakwa ria wira na ria mundu waku ukandika mwana uyu ungi Ngai agitumana ri ndu ni ari kihingura mirango ri ndahingurite meho me waiting me waiting maraki hazard uguo no hatingike ya kamwe karia gagikoragwo ngoro-ini ndikendete no ndikagwete kagwete ani wa mbere nĩ ngwendete mũno thengiũ nĩ kũnyenda ũnyũmĩrĩria ũguo hana rĩmwe nĩ tũrĩ mathĩna ũkaga ũgathiĩ ũkaga kũrĩhwo mawĩra maya maitũ tondũ nĩ makĩrĩ mathĩna thengiũ nĩ kũnyenda ũguo hana na kana gakwa getagwo Skyla getagwo Skyla koguo nĩ Baba Skyla ndĩ harĩa microphone-inĩ ndĩrauga ndĩ kĩrabu ũigua ndauga MC Clash aka Baba Skyla nice 254 Baba Skyla nĩ ngwendete mũno na ũthome na hinya ũkangua na ndege ti ngari aca nĩ tũrenda tũgakuo na ndege tondũ ngari nĩ ũrekuua nayo ngari nĩ ndĩragĩkua nayo na nĩ ngĩkuagwo nacio cia andũ thengiũ mũno Baba Skyla kuma ũmũthĩ ndĩgwĩtaga Baba Skyla rĩu nĩ rĩa TV rĩu nĩ rĩa TV-inĩ ũgĩthiaga handũ ũgakĩona maũndũ mega na maundu mega Ngai agĩkũhingũrĩra mĩhaka asante sana twakena muno nĩ kwaranĩria na ithuĩ na makĩria gũcea rũgano rwaku rũrĩa hihi rũngĩũmĩrĩria mũndũ ũkĩrĩ harĩa na hihi mũndũ hihi arakĩigua ta akinyĩte mũico nĩ ũndũ wa ũndũ ũrĩa ekaga thĩinĩ social media handles ciaku nĩ irĩkũ nĩ MC Clash ũngĩgweta ũguo tuge wĩ Mũgĩkũyũ ũkũgweta R no nĩ L Clash tondũ kaingĩ ingĩhe mũndũ namba acevaga R anenda kũrũithia kũndũ acevĩte handũ riume MC Clash rĩu ũrĩa thimũ ĩgũrũkagia ĩga type my Clash nĩ oririo ciũria nyingĩ nginya makĩhũrĩra nĩ CLUSH MC Clash rĩu kũraringana na kũrĩa umĩte nĩ L kũndũ guothe nĩ MC Clash Facebook Twitter Instagram TikTok YouTube nĩ MC Clash namba yaku ya thimũ nĩ ũndũ wa wĩra nĩ ũndũ wa mawĩra ĩno nĩ ya wĩra nĩ 07590 582 63 07590 582 63 nĩ ũkũhũrĩra ĩyo nĩ WhatsApp number nĩ ũkũnyita na oho nĩ ngĩkaga voice overs ũkariganĩrwo cia kũgathĩrĩria mĩgũnda kambuni ũngĩkorwo hau no ũnjethe na Baba the way nĩ ũraruta wĩra mwega thengiũ mũno nĩ ũraruta wĩra mwega gũkũ gwa Kuroria TV nĩ ngoretwo ngĩrorangĩra ũguo na Ngai wa muoyo akũrathime asante na kũrĩ macambĩki makwa ndĩmwĩre nĩ ndĩmwendete mũno thengiũ nĩ wendo and the support na gũkorwo mũgĩtũnyitĩrĩra gũka show citũ tiga nĩ inyuĩ tũtingĩrĩ ithuĩ na tiga nĩ ithuĩ tũtingĩrĩ inyuĩ asante na wambere njokerie DJ Smiles ngatho nĩ akoretwo akĩnyitĩrĩra mũno nginya ta rĩngĩ TV-inĩ ndathire rĩa mbere nĩ ũndũ wake rĩa kerĩ ndiagĩũka nĩ ũndũ waku asante sana nĩtwakena mũno thengiũ mũno mwĩroreri wa Kuroria TV mũthenya ũmũthĩ tũgũkinyia hau na gagĩkũririkania o rĩngĩ tũkũrekondagĩra handũ hetagwo Race Garden nĩ handũ hega gũkorwo ũgĩtabania magongona wĩna ũhiki wĩna birthday party wĩna harambĩ wĩna surprise ya mũndũ waku na oho makĩrĩ na social halls cia meetings wĩna mũcemanio othe ũngĩkorwo ũkĩenda gũtabania gĩikaro gĩkĩ nĩ kũndũ kwega makĩria gwĩkirĩte wega na ririkana marĩ thĩinĩ wa barabara ya Thika Road koguo ku access kũndũ gũkũ nĩ kaũndũ ka raithi mũno na oho mariganĩtie na cukuru mũnene wa NIBS koguo wagĩkinya hau ũkorwo ũkĩaranĩria nao na oho ngũririkania rĩngĩ ũgakĩona thakarĩtie ũũ nyenjetwo nĩ VIP kinyozi makĩrĩ harĩa mwena wa Rũirũ wakinya hau onao mathiaga magakwenja magagũthambia magakũmoya na oho ũgakĩinũka ũkĩrĩ mũndũ mũnogoku ciande na ngagĩkũririkania my directors mũthenya ũmũthĩ metagwo MGD directors
ni ahuri ega a mbica guko bururi-ini urenda mbica uhurwo wega uthakario wega na makiria icon video renda oho ni magikaga videography marumirire nenda-ini ciao cia ukinyaniria otaria ngwiraga nikuka chonjo kama jonjo rikana gusubscribe na gushare thiini wa video citu ciothe until next time tukakwira peace.